Atongoria atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie mũingĩ o hamwe na honge cia ũgitĩri kũnyitanĩra harĩ kũhukia ciĩko cia ũhami wa kũnyita kĩa hinya ciana cia airĩtu o hamwe na atumia. Matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau. Atongoria acio maugĩte nĩ kĩeha kuona ciĩko ici nĩ irathiĩ na mbere na kuongerereka. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ ngero ĩrĩa ĩratongirio mũrutwo mũirĩtu wa thukuru wa mũthingi wa Oljororok akiuma thukuru mũthenya wa Juma. Agĩkũmithia gĩko kĩu, Faith orĩtie mũingĩ kumenyerera ciana ona itarĩ ciao hĩndĩ ciothe irĩ matũra-inĩ mao. Mũrutwo ũcio anyitirwo kĩa hinya na agĩcoka kũragwo, na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũgĩteo gĩthaka-inĩ kĩmwe kĩrĩa hakuhĩ na mũciĩ kwao. Mwana araumaga cukuru ena uniform akĩinũka aranyitirwo njĩra, ararĩpwo kana aranyitwo kĩa hinya na aroragwo. Na nĩkĩo nĩndĩroria borithi citũ cikorwo ciĩ very alert, na to borithi tu, ona andũ aitũra, aciari arĩa angĩ, andũ arĩa marawalk mabarabara-inĩ, tũkorwo twĩ vigilant.